TV nä ndacokereria oro rĩngĩ na nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday kiumia gĩkĩ kana mũthia wa kiumia gĩkĩ wakorwo ũihũrĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI kũrĩa mwena wa Narok mũthenya wa ira nĩtũronire maũndũ ũrĩa marathire na mbere na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuona maũndũ ũrĩa makorwo makĩgariũra na thĩinĩ wa studio citũ ndirĩ woika ndĩna mheshimiwa ũrĩa ũĩkaine ta James Gakuya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Tũregaine tene nĩ gatene oro wakĩnjĩra atĩ nĩ ũrathire karũtha nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega maragiũkire maũndũ macio mega mokĩte nĩ magĩrĩire gũkenerwo ũguo njuge congratulations kũrĩ andũ acio mokire ageni na magĩũke monge na makaimĩre. Thengio na hihi tũkĩambĩrĩria no ũtũgeithie na ũgĩtwĩre mũthenya waku uma atĩa haha kamera-inĩ ĩno. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega tondũ yuma Sunday na njuge ndinahota gũthoma gwakwa handũ ngũcerete kwa nja ya gwakwa kũrĩa bũrũri wa Murang'a na kũndũ gũtagwo Kĩgumo na nĩkuo ngũthomete na nĩkiuga nĩ heirwo ngeithi nyingĩ ngeithi andũ arĩa tũkoragwo nao Nairobi koguo nĩ ngeithi ici nĩ ngũcikinyĩra andũ a Nairobi County na nginyĩria andũ arĩa metagwo Embakasi North no nao ndĩkĩmageithĩrie ho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wothe wa Kameme TV harĩa aratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndĩkĩmũkaribishe harĩ mũtaratara wa kĩbindi gĩkĩ kĩa ndagĩka nini gĩa gwĩciria marĩa maragĩthiĩ na mbere na BBI na marĩa tũrakĩona mageni. Thank you muno na karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV ona niĩ mũthenya wakwa uma mwega mũno makĩria no tukĩingĩra thĩinĩ wa BBI especially ndĩrenda twambie mũthenya wa ira nĩtũronire maũndũ ũrĩa marahanire kũrĩa Narok na mũthenya wa ũmũthĩ tuona reaction ya ambunge na atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Deputy President William Ruto tondũ mũthenya wa ira marauga ĩratanire gũtuĩka atĩ nĩ ya kĩndũrĩrĩ rĩu nĩ ũraiguire mĩario ya Senator Ledama Ole Kina agĩkiuga atĩ andũ arĩa mĩgũnda ya Maathai nĩ ya Maathai ona akorwo thiĩte ũkagũra kũu rĩu andũ atongoria mayumĩrĩtie na kuga atĩ rĩu BBI nĩ ĩracenjia ĩgatuĩka rĩu gũcogera kũringana nawe BBI rĩu harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ ũrona ta ĩra-achieve aim ĩrĩa yarĩ ĩ-achieve kana wendi wa president? Nĩ wega kwĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wa Kameme TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna change of goalpost na meciria na matanya marĩa hihi tweciragia nĩmo BBI ĩgũtũrehera. Kĩambĩrĩria kĩayo rĩa yabatithirio rĩtwa rĩega mũno rĩtwa rĩetagwo building bridges na ku build bridges nĩ gũkorwo atĩ andũ othe nĩ mekũhota kũringĩra mĩgogo igũrũ yo kana ndaraca yo andũ othe nĩ mekũhota kũringĩra no ndaraca angĩkorwo kũrĩ andũ ĩgũtuĩka atĩ aya matingĩringĩra kana aya ndaraca ti yao kũrĩ ũgwati mũnene mũno ta bũrũri na njuge ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte na mbere na makĩria maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ kuonania atĩ tũngĩkorwo tũgũkinyũkia noguo tũrathiĩ na mbere gũthondeka BBI ũkamĩthondekera community yao ũgathondekera community ĩrĩa ya ũguo maregion ũguo na gwacoka gwakorwo kwĩna mĩrũgamo ta ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ti ũhoro wa gũkũria nĩ ũhoro gũtũrehera incitement na nĩ ũhoro gũtũrehera thugunda rĩa mbara cia gĩkabira tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio na nĩ ngwenda kuga atĩ Ole Kina nĩ arakorirwo kuo mbara ĩrĩa kũranda mbara cia ũhoro wa Mau na nĩ atuĩkire incita mũru mũno na thirikari ya mwĩroreire ũguo na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩatuĩkire thirikari nĩ ĩkua na nĩ ngũririkana akĩmobilize Maathai gũgakorwo kwĩna reaction ĩtarĩ njega mũno kũrĩa gwĩtagwo Narok na rĩu nĩ ũcio ira tũramuonire podium-inĩ akiuga mĩgũnda ĩrĩa ĩkũu yothe nĩ ya Maathai na akĩgeria kuga mũndũ wĩna mũgũnda kũu ndakagerie kwĩriga mũgũnda nĩgetha Maathai marekererio marĩithie na we wathire kwa Maathai ũkĩruta mbia ciaku rũtũndũ ũkĩgũrĩra Mũmaathai mũgũnda na Mũmaathai ũcio mũkiumanwo gwaku ũirige wĩrigĩrie o matendaga kwĩriga tondũ nĩ arĩithi kũrĩa matendetie nĩ marekererie ng'ombe no kĩndũ gĩothe gĩtĩtwo atĩ katiba nĩ ya protect mũndũ na property ciake ũguo nĩguo mũnene wa bũrũri anyuĩte muma atagĩkorwo kwĩ muma ũngĩ marahũthĩra no muma ũrĩa anyuĩtwo nĩ president to protect the life of Kenyans and their properties koguo angĩkorwo indo ciaku harĩ ũrĩ ndũrĩ na peace na nĩtwetĩkĩria BBI ĩtonyie maũndũ ma kuga andũ we wĩna mũgũnda thĩinĩ wa Narok kana thĩinĩ wa Maasailand atĩ mũgũnda ũcio ti waku no umagare ũtigeri atĩ nĩ kwa Maathai ndũkairige ngiri nĩgetha Maathai marĩithie rĩ ownership yaku ya mũgũnda ũcio ĩkĩrĩha
ogera kuga tutigũthondeka BBI ya gũka gũtuĩka atĩ nĩ ya kũbunja ndaraca iria ciĩkuo already tondũ ndaraca iria ithondeketwo nĩ katiba ĩrĩa yarĩ kuo na ĩrĩa ĩkuo mũthĩ nĩ ndaraca tũtangĩtuĩka atĩ nĩ tũgũcoka ribathi na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra mũndũ ũgĩtwo Ole Kina amenye atĩ nĩ kũrĩ na nyamũ ĩtagwo Ndung'u report akorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo mĩgũnda mathiĩ ma implement Ndung'u report ĩyo that commission ndĩrĩ kĩndũ ĩtadirecete kĩgiĩ mĩgũnda arĩa maiyĩte mũgũnda me hau thĩiniĩ na mĩgũnda ũrĩa mĩiyĩ hau thĩiniĩ no mũgũnda ũrĩa ũtarĩ thĩiniĩ wa Ndung'u report ndũngĩũka gũtwĩra atĩ nĩ waku koguo ngorwo kwĩ mũndũ kwara kũ implement Ndung'u report number 2 rĩrĩa igũra makĩria ũhoro wa injustice cia mĩgũnda nacio injustice icio cia mĩgũnda nĩ twarĩ na nyamũ ĩgwĩtwo another commission mbere ya Kiumi commission kwarĩ na commission yarĩ kuo na commission ĩyo nĩ address injustice na kinya wa nyamũ cia magara wasaka icio ciothe itũraga haha bunge koguo rĩ tutirabatara gũtuĩka atĩ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ gũcaria commission ĩngĩ ya gũthondeka maũndũ macio report ci haha koguo no implementation iheo goodwill implementwo tondũ nĩ ikuĩte kĩrĩa gĩothe kĩrendeka no andũ matigathondekete thaa ici nĩ kamweke keho ga kũhũthĩra BBI gũteng'eria andũ manyite matamu meciria atĩ gwĩ kũndũ andũ a Kenya harĩa tũkinyĩte na nĩguo na nĩguo andũ aitũ maikare na matuĩke maikare marĩ alert tondũ rĩrĩa waigua mũcemanio-inĩ na mũndũ ndekwarĩrio aige ũrĩa kwenda aheane ultimatum iria kwenda akiuga mĩgũnda ndĩkairigwo andũ mũtikwao na thirikari ĩmwĩrorere ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũtũrehera mbara cia gĩkabira na thirikari ndĩramĩũria yũkĩrĩre iyo na iyo ĩtĩkĩre kũgitĩra andũ tacio magũrĩte mĩgũnda yao tondũ no twĩrirwo Kenya nĩ kũrĩa ũciarĩirwo nĩ kwagĩrĩire gũikara no angorwo Kenya nĩ ya wa Kenya lazima no nginya andũ othe twĩtĩkĩre atĩ BBI nĩ ya gũcokereria Kenya othe na kũmagitĩra Mheshimiwa thutha wa riboti yo kana maundu maria mothe marakorirwo makiyumiria kuria Narok Stadium ni turakorirwo tu muthenya wa mothe DP auma kuria mwena wa Meru na akorwo akiuga ati rege yo murauga ni irathie gutire mundu ungimirũgamia ni tukumirũgamia ni undu wa itũmi ici angikorwo ni ya kuhurithania muingi angikorwo ni ya kiukabira angikorwo ni ya maundu matiganite ni turonete DP muno akirite thiini wa riboti ino ya BBI no horo wigie mucemanio ni tuwe area ya Meru ni augite ni agathie riboti yake kana ndumiriri iyo arutire muthenya wa umuthi iratuma message ihana athi na njira nguo ni gukuga ni njira ya kwira wa Kenya atiriri ni marahuke na marore moneste no retwo BBI tondu it's no longer at harmless ungimiro haria iroretio ni kindu gigutuka very harmful tondu kindu gikuima andu thayu kindu gikuima andu umoja kindu gikuima kihotokia indo ciaku hari uri kuri gwati munene muno cio na njira na ngenda kuga atiriri ni kire ngihoya ni ati head of state tondu niyo kiria macaragia thiini wa BBI aikuru bio incitement icio irekwo icio nicio twacaragia ni wega o ikinya oro riu gutanatuika gwa kuhitana tondu tutanakinya gutuika ati BBI ni rituika watho ni ukuona andu mambiri gukanirira na mugo ni undu wa miario tondu mundu ri ukakaruta miario reckless akauga uria kwenda agatiga gwake akihurithania aria mekuo we ni mundu umwe no atiga thoga gwake kugwenda kuga miario yarirwo ni deputy president irenda kuonania ati haria turoretie BBI riu ni tumete thiini wa mutambo wa BBI tugathie tukora githaka na ngari ikora mukira wa bara iga lose control na ikwenda gucokio mutambo-ini tondu hau iri ti ha guteithia mukenya oga wega muno ngari icokio bara icokio bara tariu ungirora mucemanio uria wari kuria Mombatha muheshimiwa ni tuonire nginyagia atongoria aria megiritanagia na deputy president ya Tanga mari thiini wa mucemanio ucio wa muthenya wa ira matine kinyia kuria Naroko na ni urari na githagathago tondu mucemanio wa mbere Right Honorable Raila Odinga ekite Friday na atongoria matiganite na tukigwa mwene mambira makiuma na aya nao Tanga matinekinyia muthenya wa ira kuria Naroko no horo ucio uragwo horo wigie ngari riu ni urire bara wa mbere ni ati ungicuthiria uria Right Honorable Raila Odinga aratwarithia mutaratara wa BBI it is totally ODM affair tondu ngikorwo ati andu aria angi riria moka ku matire na thayo matingiona gwa kwariria mathie gitui marerwo maikio nja ati ni marumanaga ko mundu rwari murumani kana urari mundu mungathiria president agakira ngiro riu ni hindi ngiro atuika prefect wa kumenya ati president ni arumagwo ngiro ni ngari cia makararacini cia gikuyu gatundu ni arehete ngari icio cia makararacini iria andu kuria gitui
mundu ucio acoke tuke ne henda tuke nyakiega umuthi ngwenda kuga atiriri na njira ngui ni wega tucoke barabara tondu mugithi ucio ni urite bara na angikorwo turacaria BBI ya kabira imwe ti ciothe then iyo ti Kenya imwe turacaria hatiri umoja turahenania turauga ni andu turatera mahinda tukimera ati bia building bridges ici ni kumomora turamomora ndaraca tondu tukorwo tura advocate ndaraca ikorwo igicoka hamwe na andu moka mucemanio gwa kuria gwitagwo Mombatha ndungimahe mweke marie mbeca iria urahuthira nao mucemanio no ureka ni mbeca cia taxpayers ni mbeca cia public na ndukwenda hiuthikire andu othe irake huthika piecemeal niki andu ngoro BBI ni andu othe ri yagirwo kuona transparency na ngoro ni mibango ya BBI mibango clear andu on both sides gukorwo gutari mundu gutengwo no ndu tigikinya hindi ati ni tawe muho itoro ati guthie mucemanio wa BBI ni kuria ene na kuria andu matakinya kuo. It's a totally ODM affair uria hana umuthi no head of state we ni we kana yari ODM affair kana yari a national event. Ugithikiriria muno president akimirekereria ni augire maundu mamwe maria mari thiini wa riboti ino na maria megukorwo magiteithia muingi wa bururi wa Kenya na wiki cia mbere ikiamukirwo wega na ikihimbirio wega na ikihimbirio wega tondu ona aria mathomire maugire nyamu yo ni atukenia ni njega ni twarirwo Wanjiku. Hihi kuringana na meciria maku ni urona hita president riu afatie kwamba kumeta aya marathie ambassadors a BBI micemanio yo marathie ambe amete amacokie nyumba to no korwo ni omorite we ari oraini-ini ni urona ta he bata ambe amete amere hihi turabatara uria kuri ni atiriri angoro matigucokia gatagati magomano ma njira hatiri uruta nganja BBI haria rakinyete gatuika ni adoptwo ni almost everybody no iguthie njatukano na gutiri hindi andu maretikiria kuhuririo ngombe ta ngombe igithimo na nda kia hinya koguo ri ngombe no mihure thanju no ndungihura raia mokire mathie makauge yes koguo atiri undu ta nganja BBI yatuika tiria turathi ku implement ire ya building bridges ni twote njira na tutigukinya na undu ringi nda kuga ni undu umwe micemanio no neko ni ya BBI ungicuthiriria angoro ni nyamucire to mwana ndamwira nengerwo honorable Raila Odinga niki kiragiria kametere yagire ukorwo kioya views ikorwo a part and parcel ya micemanio no nigetha mamuranda mwire iroka makoya direct to Raila tukimenyaga atwaraga ku icio nengeragwo ningi namba igiri agacoka guthi guikaria kametere kumera uria andu moigire niki kiragiria kametere ukorwo gitwarana micemanio nigetha views icio irarutwo maganote views icio nigetha gatuka igahena consideration order kuga ina njira nguhi haria turorete tugikorwo ni tugucenjia makinya maria mari ma BBI 1 hatiri urutanganja iyo BBI 2 iyo tutiriayo kiuria kingi na giki ni mwiroreri ukuritie tutana yambiriria tabarira ekunjuritie akanjuria atiriri wathie county ya Mombatha omaga kuhe list ya maundu maria marenda macenjio wathie Kitui list ya maundu maria marenda wathie Narok maria marenda Central moka ona ithe no tukaheana maundu maria turenda riboti ino ya gukorwo iria yandikitwo mbere riu igakiamba igwo kando riu tukiambie riu turore no njeru kana mutombere ndi ati ni gutetwateire makinya tondu ni twathie na tukiruguria BBI 1 na Kenya othe makiguithaniria atiriri matire na arona BBI 1 koguo kira tungiure kinya toward implementation kire no riu twacokire baranginyo kuhana tari turo hindi turoria Wanjiku kire arenda niguonania acio magithiete round ya kuwa views marutite wira wa noti and this is a duplication work ugo hado hakuruta wira maita mere matatu niki we are only wasting Wanjiku's resources hatiro tureka and mark timing tondu kuonania ati kiria giabataraga giuke na BBI 1 itingirire no rukira na kingirio na ruhuho rogokorwo ati tukuga ati na Wanjiku waiga na andu mamenye Wanjiku ti mwana ati ni ukumwira ati ni gukirietwo na mwisho muranda kuga ati powerful prime minister maundu macio ma two centers of power ithu ni turogete na tutire thuritikira na Wanjiku na hindi ritikira ati nyumba igiri cigananie mahinya abana icio itire ruta wira guku na tutire thuritikira that tire iretwo regional government maundu macio na reke ngwire kiria Raila aracaria na niguo kurithie ndeka mwisho na ni njui munene ndari ha tondu guo ti munene tugo turire thagana uria munene turire thagana is totally different with what you are now getting koguo ni nguga ucio ndereba wa BBI no cio tute BBI ni project yake athie na arikie na hari arikie na kabathi gake no tigaitu
kaunti ya Kenyans kau nĩ kabathi gake Mheshimiwa tukĩrĩkĩrĩria ndĩrenda tũkorwo tukĩrĩkĩrĩria ambunge a Central maundu maya nĩ mũrona ũrĩa marathiĩ na mbere magĩkagwo na kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũgĩkagwo ahead of Meru BBI meeting ambunge a Central kana atongoria a Central mabatiĩ kwĩbanga atĩa nĩ muonete na nĩ mũthomete arĩa mekire mahĩtia mana Central mabatiĩ kwĩbanga atĩa na kwamũkĩra BBI no atĩa na mũcemanio ũcio ũbatiĩ gũtwarwo atĩa wa mbere andũ a Meru nĩ macamanĩtie na magaikara thĩ na makebanga na acio nĩ matu invite mũcemanio na nĩ tũgũthiĩ no nĩ wega kũmenya atĩ kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West ithuĩ tũrĩ Mount Kenya West ĩrĩa ĩreka mũcemanio ũmũthĩ nĩ Mount Kenya East on 29th na ithuĩ tũgũcoka twĩke witũ Mount Kenya West no ũrĩa nĩ tũgũthiĩ na view citũ nĩ tũgũtwara no but mũthenya wa rũciũ tũgacemania kũndũ gwĩtwo Pan Africa ambunge othe a Mount Kenya region nĩgetha tũgĩe na one memorandum nĩgetha tũkorwo twĩna one set of list ĩrĩa nĩ ithuĩ tũgatĩmwo mũcemanio ũcio wa Mount Kenya koguo mĩbango twĩ nayo na ũngĩrora thĩinĩ wa forum itũ already makĩria ma membership ya 60 nĩ makonfirmĩte rũciũ nĩ magakorwo thĩinĩ wa gĩikaro nĩgetha tũrĩkie mĩtaratara ũyũ na tũmenye nĩkĩ nĩgetha tuge atĩ gaka nĩ kahũa ma nĩ macani nĩ iria na kĩrĩa kĩngĩ tũĩ atĩ hau interest icio irĩ arĩa makiuga ũhoro wa mĩgũnda na ithuĩ tũheane interest itũ harĩ ikomete tondũ ithuĩ Wanjikũ tarĩ ciringi mũhuko tũrĩ tũroiga no mark time tondũ ndawa ya thirikari nĩkĩ na Wanjikũ kũigua akĩnyotoka nĩ kĩrĩa thirikari ĩrauma tondũ thirikari nĩ ng'ombe ĩraheo iria na Wanjikũ tuko na mũthenya na ng'ombe ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ thata yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ng'ombe ĩrarehera Wanjikũ maciaro koguo nĩ ng'ombe ĩraruta iria na iria Wanjikũ ĩkũnyotoka koguo Wanjikũ thaa ciothe no gũkaya kinya Sucaina no gũkaya everybody koguo ndĩoiga atĩ BBI tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mangĩ mothe twambe twarĩrĩrie gũcokeria Wanjikũ ciringi mũhuko atuĩke mũndũ wĩna kanyamũ tondũ mũndũ wothe arehota kũigua cama wa thirikari nĩ gũkorwo mũhuko wĩ kĩndũ. By the way itanarĩkia biũ nĩ ũrona atongoria aya marathiĩ mĩcemanio ĩyo ĩthiĩtwo aingĩ ao nĩ ũrona kũringana nawe ta mathomete nyamũ ĩno ta maramenya ũrĩa ĩrauga no mũtũ wa mbere ona arĩa mathomete na matathomete gĩkĩ nĩ gĩtiro kĩrĩa ũiguaga gĩkĩrwo atĩ Raila athoma ũhoro no wathira koguo arĩa othe metagwo arũmĩrĩri a Raila maumĩte thutha rona rauga nĩ tosha koguo acio me hau mũgongo na ithuĩ tũtingĩhota gwĩthonga na njĩra ya mũthemba ũcio tondũ no nginya tũguũrie tũmenye nĩkĩ koguo tũtirĩa no nginya tũmenye ĩrĩo nĩ ĩrĩkũ na ya gũte nĩ ĩrĩkũ nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩgwĩcirio nĩ gũgũcinikwo mbere ya gũtuĩka mũthenya wa cira wa gũikia kura no nginya tũiguithanie na andũ aitũ atĩ gĩkĩ gĩteherio ĩno ndĩhĩtũka ũguo tu sasa tũkĩrĩkia ciugo ciaku cia mũico mheshimiwa wa mbere niĩ no njĩrire Wanjikũ harĩa hothe aratwĩrorera atĩ ndakagĩa na hahũ na no mũhaka ona ithuĩ tũcoke tũke raundi tutiri hĩndĩ tũrĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ tũrĩthiĩ gũikia kura na kĩndũ gĩtagwo brightness no mũhaka tũiguithanie na twĩrane haha he nyamũ ndĩani na nyamũ ndĩani hau thĩinĩ ĩteherio tũiguithanie tũtigũthiĩ mwena ũcio na nĩgetha ngorwo nĩ kĩrĩa tũigĩte tũrenda akorwo nĩkĩo tũiguithanie nĩ haha tũrĩ na tũhĩtũkie no tũtigatuĩke andũ agũthiĩ gwĩthurĩra mũrigo ũcoke Wanjikũ wambĩrĩrie gũkaya ningĩ tũgĩthiĩ mĩeri ĩngĩ ĩtatũ na nĩwe we mwenyewe nĩwe wethurĩra mĩrigo koguo mahinda maya ndũgateng'ere maũndũ-inĩ ke maũndũ ũcio thĩ na kabirũ nĩko karĩtwĩra harĩa tũrĩ. Thank you muno mheshimiwa Mũthuri T James Gakuya nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na wagĩcoka kũrĩa gwaku ũgeithia andũ aku na mũthenya wa rũciũ tũgeterera marĩa mũkauga. Asante sana. Thank you. Mũrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia tabarĩra na mũbango wothe wa mohoro matũra-inĩ na ngwĩhoka nĩ twagĩkorwo tũgĩgũtwarithia oro wega mathaa ma thaa ithatũ nĩguo ngũkorwo ngĩcokereria na mũtambũrũko wa mohoro twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na ũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ cia Karavisheni ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Kũria wa Gĩcigo.